tuthie mwe kwa mwe nginya kuri account ine ya Nyeri tucemanie na theuri nake atumenyithie account ya Nyeri maundu mahana atia kuma gwakwa nie njetagwo Gishimo Joseph. Thengi muno Gishimo na goku county ya Nyeri maundu na no, mahana taguo mafitha a forithi no maragithi na mbere na kuhura miriungu nigetha gutigirira ati beu njithi thini wa kana beu njithi goku county ya Nyeri na wa ni anyi matake ikukorwa makirwa na ngo bithi ale magukura yugite thini harugi hari ni macemanagia ma forithi aya ra kyo ni bjene ni makro make maigata getha matigakorwa makiambiriria mirungano iria igutanyito gukorwa ikiambiriria goku county ya Nyeri na mirungano iria ithuki kana icungiririe biashara nyingi gukorwo ihingitwo thini wa county Nyeri kuri na matuka mahingitwo ma supermarket na matuka ma kwendia indo cia uthaka ntoni ne kimya kihetuku matuka kana duka imwe ya mubuge wa kuri akieni igithukangio indo na ikiyo ciothe na nginyagia umuthe duka iyo ndire yakorwo ikihingurwo na tukimurika uhoro wigie riera ria wonjoria muthenya wa umuthe ni gukorogianiria na amwe aikari a county ino ya Nyeri town ino ya Nyeri hi makinjire hi riera ria wonjoria rihana ate ukiringithania na uria kurari hau kafere na hime kwa mweno ili ya koretu wakithina abele na koretu wakithukia fiashara dhini wa kaunti ya Nyeri. Ndetoni ya kwa jeta kwa waithira kuma Nyeri, de muremi na nedeha ka produce town. Riera riri ni ratu makia muno tondu ndungirehe kindu ni uretigira ura ikaroho ukihugaga citigoke cikuo. Koguo riera tiriega in short tutiriega na mihuko ni mituriku ndiri kindu as we speak tondu koro kwina kindu ri dalili ni ngironania koguo na kundu guothe urathi ni gukirite kana ni thoko kana ni kwandu ni marehuga tondu matiuyu ra guguthie dagike ngi koguo andu othe maraikara mena guoya na hiwe ta mojoria wa na wewe tamojoria wa kana wa indo cia migunda hine hathara iriku ukoretwo ugithie riria kwina mirungano. Hathara ĩrĩa ngoretwo ngĩthiĩ atĩrĩrĩ, ndĩrehũga na ndingĩrehe irio thoko tondũ ndarehe kĩndũ thoko nĩ gĩgũthũkĩra thoko gĩtirĩ na mũgũri. Ndauga nĩ ngũrehe thũkũma, ndauga nĩ ngũrehe kabici, ngauga kabaci ikarĩte tĩri-inĩ gũkĩra ndehe na citigũkorwo na mũgũri. Andũ othe nĩ marehũga na mena guoya mũingĩ mũno. Na hihi nĩ makinya marĩkũ thirikari ĩbatiĩ gũkorwo ĩgĩtacũkia nĩgetha gũtigĩrĩra atĩ rĩrĩa rĩonjoria ona andũ magĩthiaga kũrũrũngana na magĩtagia kĩhoto kĩao rĩrĩa rĩonjoria itina kũrĩgĩthũka? Ngwĩciria president nĩ agĩrĩire oe ikinya nĩ kuuga aranĩrie na andũ aya tondũ ti agũrũki. Matingĩkorwo maragũrũka ũguo maumĩre bara othe matareciria. Gũtirĩ mũndũ ũngĩrũrũngana ate mũthenya wake, mwana wĩ cukuru, wĩ college, aumĩre bara ta mũgũrũki. Kwĩna maũndũ matarathiĩ wega, na president nĩ agĩrĩire ta mũtongoria wa bũrũri gũikara na mbeũ njĩthĩ atarĩ na guoya. Na ithuĩ tũrenda action, tondũ na ithuĩ no tũracaba tũrĩ aciari a ciana icio. Thengi mũno na ũngĩanĩria na mwanake ũngĩ akĩnjĩre wĩra ũrĩa akĩrutaga. Hihi na biashara ithukite riri gukoretwo na mirungano iria ikoretwo igithiĩ na mbere. Hamari to njetagwo Jeff aka baba yao na niĩ nguaga na nduthi gũkũ thĩiniĩ wa Nyeri wa taũni. Na mũthenya wa ũmũthĩ reke tuge ti kwega tondũ ũmũthĩ tũrakuga ona wagagu, ona customer matironeka, nĩ maikarire mĩciĩ, rĩu nĩkĩo ona wĩra ũrĩ thĩ biũ. Thengiũ mũno na ũguo nĩguo kũhana thĩiniĩ wa taũni ya Nyeri. Na farafara iria cikĩingĩrĩte thĩiniĩ wa taũni ya Nyeri maabitha a borithi nĩ makĩigĩte kana marĩ farabara-inĩ ici nĩgetha gũtigĩrĩra atĩ gũtirĩ anake marakiuma mĩena ĩngĩ ya taũni ya Nyeri na gũka gũkorwo kana marakiuma kaũntĩ ya Nyeri na gũka thĩiniĩ wa taũni ĩno ya Nyeri gũkorwo magĩtabania mĩrũrũngano. Na ngĩtwara kũrĩa mwena wa kana nginengereria mwaro gĩtonga kuma gũkaũntĩ ya Nyeri ngĩetwo thĩuri wa Mbogo.